Let's also appreciate my boss, Joe Aguero. Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ, kambuni-inĩ ya KenGen kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcirĩra ũgacĩrithia wa wenji wa thitima makĩria, Minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi, ũrĩa ũhingĩte kĩgomano gĩkĩ, augĩte mũgũnda-inĩ wa ĩka 342 ũrĩa ũrĩ kambuni-inĩ ĩyo, kambuni ya EV ĩrĩa ĩrathondeka ngari cia kũhũthĩra thitima, nĩyonanĩtie matanya ma kũigithia. We are more than happy to announce from here at Olkaria that come the 26th of September this year, next week, on Friday, there will be a groundbreaking event for the first investment. And that investment is going to be about EV, electric vehicles, okay? And that investment alone is going to create instantly and directly some 3,000 jobs for Kenyans. And indirectly some 10,000 additional jobs. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KenGen kũhĩtũkĩra director wayo Peter Njoroge, ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa bodi Alfred Agoi, maugĩte rĩu kĩrĩa mekwambĩrĩria kũrora nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa macirĩirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ, magũtigĩrĩra hinya makĩria na mũtheru wa kũhũthĩka nĩ wambĩrĩria kwenjwo. We explored Africa's green energy potential with a reality that was refreshing. We acknowledge that yes, the resources are abundant. The sun that shines all year, the wind that blows across our rift valleys, the geothermal reservoirs beneath our feet. But the big lesson is that unlocking this potential requires more than enthusiasm. It requires modernizing our grid, integrating our power markets, and ensuring that tariffs are not just cost reflective, but equitable so that industries can grow and families can thrive. So we are happy. Your signal here, your presence here has been a signal of unwavering government support for this idea. And then to our sponsors and the partners, your collaboration is a reminder that global challenges demand global solutions. Wenji ya KenGen anyiti itemi makoretwo makirongoreria gwetha kĩgĩna makĩria gĩa kũrũgamĩrĩra wenji ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.